Ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire bũrũri kwa ihinda nĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra na kũrehe ũnyihu wa irio cia kũigana. No rĩu kũringana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ gavana wa bengi nene bũrũri-inĩ KAMAU THUGGE, kwĩna mwĩhoko THUGGE akiuga thogora wa irio wahota gũikũrũka kwambĩrĩria mweri wa kenda mwaka ũyũ. We have seen indications that food prices could be coming down. There are indications that the harvest and the food production will be quite good in the next 2 to 3 months, and therefore we do expect the food inflation component of the CPI to decline substantially. The economy is expecting to rebound and expand by 5.5% in 2023 into the medium term. We seek to achieve this growth trajectory through broad-based private sector-led initiatives. Ndũmĩrĩri yake yũkĩte thikũ nini thutha wa Minister wa URIMI Mithika Linturi kwanĩrĩra ica ikuhĩ thogora wa mũtinyo gũikũrũka kinya gĩkĩro gĩtarĩ kĩoneka kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Hamwe na ũguo, THUGGE nĩatarĩirie mĩbango ya ministry ya kĩgĩna yarĩrĩria nĩguo kũnyihia mathirĩ kuma na nja wa bũrũri. Does reduce government borrowing from the domestic economy. Right now, as we see an expansion of credit to the private sector from the banking system, I think having that fiscal consolidation driven by mobilizing domestic resources is actually in the right direction. Ministry ya kĩgĩna yugĩte thirikari nĩthondekete mĩtaratara ya ũrĩhi wa magoti ũrĩa muoroto waguo nĩ gũtirĩrĩra ahũri a biacara kumana na moritũ ma kĩmbeca. The National Treasury is spearheading the process of putting in place a robust national tax policy framework. The framework is expected to enhance administrative efficiency of the tax system. THUGGE arĩtie ũũ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa aigithia kĩrĩa gĩkũharĩrĩrio nĩ bengi ya Equity, aigithia gũkũ bũrũri-inĩ makĩhinyĩrĩrio kũigithia bũrũri-inĩ wa DR Congo. Problem of DLC, and most of the banks in DLC have no correspondent relationships. So they can't do trade finance because they don't have correspondent relationships. So that is what we have brought in. Ngĩribotera Kameme TV, zitagwo Irimu wa Kimani.